aya tutanagira thini wa ndereti rucini rwa umuthi Friday ya umuthi nigukwirite ndina mbeca na nicio ndirenda kwamba kunengerana na nigetha tuingire thiini wa ndereti nikwitukira star 317 hash ndakura wikire ciringi 70 gatagata ga 70 na ngiri imwe na ucoke wicagurire box imwe na nigetha utuike wa gukihotanira ndiretha muhotani wa thiini wa ikireka riri niwe turacarania nake na nigetha tumenyithie uria gwathie ni box iri kwa cagura ne hotanira mbeca cigana gatagata ga 72,000 o mundu gwitwo mugure wi mwega Nidi mwega muno. wi mwena uriku Nidi mwena wa Kangari Murang'a. Gwaitanga Murang'a ni aitanga riu ni atia we ni mtu masani riu ikaraga ku na andu aku kana we tikaraga guku na andu aku ndirarehirwo guku kwa ruta Nairobi ni wega na maundu no makwagirira ku muno tamakiagirira we atiriri box ni uiguite horo wacio ni njiguite horo wacio no kirako kio muthi ndarika ho wacagura box iriku ndigo ndacagura box namba 3 no gwikirite mbeca cigana gwikirite mbeca cigana gwikirite magana mana ni wahotana kindu ndaikora ndina 210 ngiri 210 iyo na ndakiuga Ngai ni mwega ona gukiinuka gicagi no kaundu gukwega ni kwina munyaka ndakwira wi mbere ni mbere biu muno na kenete guku muno thank you muno na ndakena muno kihumo asante sana thank you muno ni wega mugure tugeithanirie mwena ucio ngumageithia muno twagitwe majani oya ni kabisa tukiuma gwaitanga Murang'a kwi mugure tucoke guku Nairobi mugure ni ritwa ungirihuthira njira nyingi na mugure aguritwo Murang'a nikio raigwa athie kuria Kangari na ithuĩ tugaga tũrĩ agũre na thakame ya Jesu. Okay, tondũ tũgire thĩinĩ wa ndereti nĩ tondũ maingĩ moiga nĩ thumu manini matuĩka cukari. Rũcinĩ rwa mũthenya twĩna DJ Buffy thĩinĩ wa studio nĩ tondũ wa chiki ũmũthĩ arĩ kwĩbarita Friday. Ngwĩraga nĩ mũthenya ũrĩa tũkanaga ũkũrũ na mũndũ wothe wamwĩta ti Jensi agakũria we ũrangaria wapi bibiri Jensi kwa bibiri kwa miaka gapi hakuire ingĩ itĩre tũhĩtũkĩte hau no tikĩra thĩna. Tena mhasimu wa Chefman kuma kore mwana wa Murang'a ni Kahubu ward tugoro tukiarania tukimenye netia maundu netia guthia atia ni tondu wa finance bill gukorwo gitianirio maundu ma guikariria atia twina mhasimu wa Macharia Kawaboi ni Limuru East ne kuma kore Limuru East aya makirio Nairobi ne makirio Nairobi tugoro tukiaraniria meri matatu mege mainie uria nao maratangikira makaya ma andu na muno makiria ma Gen Z ona ciari ni tondu ungicuthiria mirurungano ria thiega na mbere igwa ciari makiuga ni turamanyita baru na ithuĩ twĩ hamwe nao ni tukomeirwo ni mirigo muno makiria na rucini rwa umuthi kwi maundu maigana na ndona mekitwo ni thirikari cia county in response kumana na mateta ma a Kenya Murang'a na Kiambu kuhana atia karibuni sana na Chefman wambe ukigeithia mwirori tukimenye Friday ukihana atia umuthi. Thank you bwana Kirumo thank you for kamene cokeria ngatho gutuika inda kangi oka guku mbere ngeithie muthikiriria mwiroreri wa kameme thiini wa kumugwitu county ya Murang'a na Kenya as a whole na diaspora na muno ngeithie aruti othe a wira a Murang'a county gavana witu Rogo wa Kang'ata MC arino akwa ratuta na wira kuria bunge all the 48 na atongoria othe thiini wa Kahubu ward na muno muhuri wa kura wa Kahubu uria mahoya make na kura yake ajikirie niguo ngihota kumatungatira to ni juga ndie mweshimiwa oni wa yeshimiwa ni mutungatiri na makiria muno twai na mucemanio last week Tuesday kwa wardine yakwa twena project ile itu itago inua mkulima na governor okete gwitu guthikiriria kana uria tumwiraga niguo muingi urauga na gacokeria ngatho muno makiria andu a community health promoters nimerutire muno na director wa kiria wa Girigasha na niwe etagwa Apollo jokeria nginya yuthi aria merutire muthenya ucio wa governor gwa kwiyaria hindi akwa na murungano ni mokire kwiyaria na gicokia ngatho muno tondu no nginya tumahe maitho na no nginya tumahe matura tumathikirie na tumenyera kwagirire so na muno gicokeria andu CHP gicokeria nginya a Cristiano atumia kuru na athuria mokire kwiyaria kejuge ino ni ndereti ya kwiyaria to yana kipeke yake guci hena ka conversation
twirwo tugithi na mbere na muno gwikati na muno ninge youth ya mipira kabisa na kwita ngingira ndaika no umundu ukonjiraga tagwo itugia njira jeshi youth ire kiumo ndire gakuguo na ari muhija heju riu ni akuma wari nduka akumairia so ndu athaki othe anake na iretu akuma Kahubu ward na matura mothe amukira ngeithi ciao ndimeke tugie na dereti ino twaranagerie na tumia tugithi na mbere no Murang'a tuko chonjo ayuthi asante hapo ni chonjo kabisa wewe kaburi yes kwero atia Limuru no kwega na wimwe Limuru guti na uru no heho ndatu na kifike na muno haria Kamandura ndakihota gutwikania weru wa mbere ni wega na nie ngireithie mwiroreri wa Kameme TV haria ri kuma kure gwitu Limuru na makiria wodi iria thuritwo ya Limuru East ndakiuma hau tondu nukioe mundu ambagia Jerusalem ngireithia andu a Kiambu county tondu kuo ngikoragwo gitungata ta MCA na ngireithie aria turutaga nao wira MCA ithue ndaigua Murang'a ni 48 ithue twi 86 na kimere tukiri guku nigetha tukihote kwaririria maundu meri matatu baria makoretwo magithie bururi-ini witu na hihi wakiheka mweke no gukiuga uria na ithue turagika kuria wodi itu kana ni tugikite uria twerire raia ria twahoya kura so karibuni sana andu a Limuru East. Thank you. Twacokia ngatho tondu anyu gukorwo mugiuka ndiraigua thaici mheshimiwa aheshima itu maroka matura-ini macemete kuma kwage maundu ma finance bill gutire kuragira muno ground ni ikirite urigo kuhana atia kejuge horo wa finance bill ni ta mundu kiubebere na MCA dinare bere ni hakwa ni ndari ona ni ndari rejected agusha twa ina hedia twa haria mwisho kwira ni ogio tumini hakwa dina reservation ya kuma reject ndari reject on reject no dina reservation ya kwa tuithina direct iguute meri ha bunge gukorwo mateuka matura-ini kejuge kaba oke uhoe muhira ground-ini wirehe tondu andu aya maguthurire no megwetereire ona watik mwaka mugima no woka ground iria kugia na kindu ya ukagwicurania ukawaranirie nao na uhoro wa reject kindu itae ndiranyita wega matingiari uhoro wa kuga ati ni marameheririe mbunge ni matimatora watho kuria umenye nduko 14 cigithi guthira onoko president na rutete nyamu iyo ndinaguoya igatuika automatic law so ihoya yakwa ni kuga abunge kuhoya muhera ni moke ground ukai andu witu batikona bara ahoro ngeithi witu itiraje kugiranio na tutiramageithia to ithu turi andu a thayu ko ne guga abunge othe ona gicigo Mount Kenya Murang'a witu ona mbunge wa witu uka ground ariria andu mere problem yokire kiria kiranda karirie ni uko ati o mahitukirie yes mateguthikiria ground president athikiria ground ya meheria ningi maika thutha wake kuhura hi ati ni eheria ukariwo ni abunge ya muthemba uriku twinao agikorwo president athikiria ground matathikiria ground marahe na chance njega muno iria maika guthoma ria keri kwamba kumihauta nini na guthikiria ground ekuo tugiye no thuki wa indo tugiye na ciana kwite tutigire ha turi ndaikeno yari just one thing ya the most second reading tweherie na muno makiria mayuke magithome na county ya Murang'a uria twikaga ate kuongererwo magoti na governor itu na thiini wa committee citu tugirete guthoreka uguo koguo ni hoya yakwa ni abunge te ikura ukai ground ukai mutwithikiririe na muno makiria magitiye ma MCA yani no ndiraigua ona magiuka ndiraigua ni itagwo hostile gutira ikarika muno na turerwo atirire gatheti taire ugatirire ati kahinda tagaka karises tunaga bunge magiuka kuhingura ma project imicemanio makanitha-ini maharambe-ini no thaici matiraiguika handu we ungi advise we mutongoria mwe mutongoria ungi ma advise ati atongoria haya nie muno mundu aragia na kwao ndeciria nie gwitu ni nyonete mubunge witu okite ma tondu ena bara ndironire arahingura kuria Kamandura na tawodi yakwa ni ndirakiona ni arandeithiriria gwaka tubarabara na ni ndiramuonete uguo ndingiuga ati ni akiurite muno na tondu
nĩ ambunge arĩa mena thĩna mũno rĩ nĩ ambunge arĩa makoragwo mevoko arĩa mevoko kũrĩa rĩu acio nĩ makĩna thĩna tondũ nĩwona rĩu matirĩ na airtime ya kwaria no ona ũkĩhana ũguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩ tũrerutire na ũhoro wa finance bill na relationship ya mũtongoria na andũ arĩa mamũthurire na nĩho mheshimiwa arauga nĩ ndĩramakire mũno na ndĩratua na itua niĩ ta MCA atĩ matukũ marĩa ngũkorwo ndĩ MCA ngathikagĩrĩria ground kana ngathikĩrĩria ũrĩa raia ĩrenda tondũ ambunge aitũ matiarĩ na ũru magĩikia yes tondũ ngĩgeria kũ-interpret o mũmbunge ageragia kũgitĩra maũndũ marĩa arona kĩgĩna kĩrĩa kĩra projectĩtwo na finance bill nĩ gĩkarehe gwake ũmwe wĩ atĩ o mũmbunge nĩ arongagĩrwo mirioni 30 cia CDF na kĩhumo nĩ wega tũkeranaga matĩ CDF nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩacenjirie mĩtũrĩre ya matũra maitũ mũno ũmũthĩ maita maingĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora CDF nĩ yonekaga he ũndũ yekire ũguo kĩgĩna gĩa CDF kĩrarĩ very important ona wandĩki wa arimũ aya marerwo ma JSS marĩ very important no kĩrĩa rĩu kĩramakirie na hihi mũndũ ekwenda ũgagĩthikagĩrĩria ground tondũ ona maũndũ mangĩkorwo me important na raia ndĩramenda so nĩ wega tondũ nĩwe magũtũmire na magĩkwĩra kama represent ũrĩa marenda ũkauge mbunge wagĩrĩirwo kuga ũrĩa marenda tondũ rĩrĩa o maikirie yes rĩrĩa president mũnene wa bũrũri chance yake ya gũikia kura ĩrokire waikirie no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa niĩ wamakirie tondũ aingĩ makĩaria maugaga megũikagia yes nĩgetha magitĩre mũnene wa bũrũri kana matikagĩe na ngwatanĩro yao ndĩgathũke no rĩrĩa mũnene wa bũrũri makenie mũnene na hĩndĩ ĩrĩa we chance yake ya gũikia kura ĩrakinyire tondũ hĩndĩ aragĩrwo gũcaina ĩyo rĩu nĩ kura araikagia we araugire nĩ reject na arakiuga watho ũcio ti mwega tondũ korwo akĩrĩ mwega ndanamakenia we ndanamakenia so nĩ wega niĩ nĩguo ndĩrerutire ndauga tondũ ona ithuĩ ona gwitũ na mheshimiwa noguo ĩkoragwo ũguo ona mbunge nene ĩgĩthiĩ ona counties nĩguo gũthiaga andũ wahota kuona rĩngĩ MCA nĩ arenda gũkenia governor no nake ndararirikana wodi ĩrĩa aimĩte ũrĩa ĩreka atĩa ũguo hena ũrutani mũnene mũno ũrathire hau atĩ independence of mind is very paramount nĩ ũndũ wa bata mũno rĩrĩa wĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩa MP kana MCA tondũ thutha waku ũkoragwo na andũ aingĩ mũno tekio na kumana na gũtindĩkwo gũkũ na president gũkorwo nĩ ĩtĩkanĩria rĩngĩ na mateta ma Gen Z kana ma demonstrate makira ũrakirio nĩ Gen Z no kũrĩ andũ maragĩtukanĩte magakĩnyitanĩra in solidarity na gatheti nyingĩ mũthenya mũthĩ irari horo iye ndundu ya minister atarungĩrora gatheti ya The Standard iruga atĩ nĩ ta kĩrarĩ gĩikaro kĩa mũthia the last supper nĩ tondũ from there nĩ kwĩna expectations atĩ ministers aingĩ mahota gũkorwo makĩonio mũrango wonu waku nĩ ũrĩkũ yũrĩrie demands nyingĩ makĩria iria president akorwo agĩtindĩkĩrĩrio na andũ amanetwo mũcemanio mararega maroiga nĩ twakũhe our bare minimum ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkana kũratuĩka casualties za mbere magũkorwo marĩ ndundu ya minister mbere kĩnjuge ihinda rĩrĩ president no a redeem himself kana ete nĩ kĩndũ kĩa mbere ngĩmũhe advice yakwa nĩkĩo ngugĩte nĩ ndĩrĩ have rejected now with the amendments kana woni wakwa ta mũndũ kĩũmbe itagwĩta ta MCA wa mbere ambia gambia nyũmba yake nake o ũrathikĩrĩria ground angĩkorwo raia ĩrauga ma minister maitha mainũke mothe nyambe abunje cabinet ĩyothe yake gũthura acoke athure ministers arĩa makota kwendia sera ĩrĩa yarĩ yake tondũ president witũ Ruto nĩ arĩ na ihinda rĩega mũno nĩ arĩire andũ maũndũ maingĩ mũno no karora arĩa aheire mawĩra aingĩ ao macokire ground mena matanya maigana merĩ ũkanatuĩka either senator kana ũgatuĩka governor koguo maita maingĩ me ground handũ akwendia sera na ku-implement maũndũ ma thirikari ma Wanjikũ aingĩ maingĩrĩire siasa koguo kĩndũ kĩa mbere ngĩciria mwĩcirĩrie wakwa nĩ ambe abunje mbunge
wa keri ni atige na horo wa kuraise magoti thiini wa lokality ni hakwa nenda kwite kihumo 2 years ago and ndacokera last year na no gucokera umuthi ambassadors ya tuthuraga na high commissioners na representative ni maheo target ya kwendia indo citu naja bũrũri witu wa Kenya 80% ni agriculture twina ũrĩmi wa kahũa twina ũrĩmi wa macani twina ũrĩmi wa iria twina ũrĩmi wa cashew nuts twina ũrĩmi wa ũrĩithi wa ng'ombe na twita skins cia ũthondeka iratu twina utalii gũkũ gwitu na twina makiria ambassadors makiria 30 ni agikaga clean clean aya mabunge akere ma ministers mathi muci now ma ambassadors ayo the mema bũrũri-inĩ maja ni matie wikara kũrĩa igoti ritu ni maheo target ya kwendia indo citu. Imagine tu yado 7.5 billion in the whole world. Kenya tu yado 50. 80% ni agricultural land. That means tu yado milioni inya kana milioni yote madida na oro agriculture. Ni meke yo target ya kwendia niguo twendie mbeca citu tuone ndora yo. Wa gatatu uria twagirwo reject nyamu ino ya bill ni horo wa ngari cimathi nacio nene. Urakora mundu ena V8 ya thirikari araumagario ni TXL ngari nene ya maguta. Koguo demand itu ya ndora guthi kugira maguta na njega kwa iguru. Na ithiga twatiriria guku ko kia kira fatania mbere ni wikari shafu tere yake tuone hende ya mwari Kibaki sorry akauma kanini Mwai wa Kibaki gwende mena waze Uhuru wa Muigai wa Kenyatta finance minister ni hareti horo wa ngari cuma kiretu nyamu zetu to Passat ciathire ko okore murarwira bũrũri wa Kenya na kweheria magoti maya niguo mbeca cioneke ni wanangiki wa mbeca iriko ici ngari ciothe cia mbeca kete cieherio especially cia thirikari we wathukuma woya roni ugure ngari yaku atina thina no mbeca cia thirikari county matige okone magavana urakora mugavana ena musafara wa ngari 10 ne njokeria gavana witu Irungu wa Kang'ata woge mwana ngari yake no imwe ona kwiri twari na bara nake agithi na ngari te na maguru mathirite ndi muira wakwa ndabwe ni nguthira gicuma riohe to tukona kugira maundu ma accident no kone kuima so ndera kweteririo twambe tuhinge itigaki wa mbeca aria meje mahetwo wira target cio twenderie mbeca irio citu tugi na ndora nyingi wa muico nake ni president kiria erira andu aka make sure ciekate ni uri cio nwekika na gatatu na wagatano na wa muico wako ni undu horo wa rejecting na bill ni kunengera andu priority thiini wa matura mao oguo nguite haria oguo mweshimiwa tirwe tuthuritwo mweshimiwa ni wajikuriko ni agire kumuthikiriria na kumuhingiria maundu maria magiriire o tugithia na mbere na matafatara maria magiriire no ona tukiuga koguo na tukigariura na maundu maingi maria makoretwo magithie na mbere okay ni tuonete maybe mostly abunge na some ministers magikara muturire matari mono mecirio no maikare na tibiacara marutire na tiatia mekire na taru githike nginya senate muthenya wa ira ni iramurikaga amwe abunge riu these maturaga na ndege maturaga na ngari cio 100 na ndeto ino niyo ikoretwo kirakaria andu aingi na gukoneka president andu ake ta maratahikira muingi ndeciria Maina kuriha igoti ti uru na tukiaria tutikwenda kwaria muno uhoro wa national ona ithuĩ ta MCA twĩna mweshimua tumanye andũ raia menye ona ithuĩ nĩ tũrĩ finance bill itũ thĩna ũrĩa mũnene ndĩronire na ũratũmire andũ maimũrũrũke bara nĩ atĩ no igoti rĩongagĩrĩrwo no gũtirĩ na value of money kũrĩa icagi-inĩ andũ no ũngĩongerera andũ igoti tarĩu no ũngĩongerera andũ igoti no mũndũ athiĩ thibitarĩ aheo services iria ciagĩrĩire ũngĩongerera andũ igoti na ciana cikorwo nĩ irarĩhĩrwo school fees thaa ici in fact taira ndĩrarĩ na case ya mwana nĩ primary niĩ rĩrĩa ndũrĩte niĩ njũĩ primary nĩ free especially primary ici itarĩ cia private na nĩrĩamakire mũno kũigua atĩ mũciari okĩte kũnjĩra ndĩmũteithie ũrĩa ekũrĩha cukuru thĩinĩ wa primary na nĩwe naguo watho witũ wa county ndwĩtĩkĩrĩtie nginya he mũndũ wa primary bursary so ũgakorwo wĩ ina dilemma ũgakĩona atĩrĩrĩ finance bill ĩno rĩ na mbeca ici ciothe irogotagwo rĩ nĩ raia ndĩrakinyĩrwo nĩcio wacoka wathiĩ other side ũguo ũrauga ũgakora rĩu ningĩ ithuĩ ateti nacio me hau igũrũ ritũ nĩ maikarire maica fresh mũno na ndũngĩrĩa Maina ũrĩe thani ya mbere twĩ haha nawe na mweshimua ningĩ tũikarĩte
tuone mundu wanyu ningi ni akurehera thani ingi ni tukurai na mheshimiwa mundu ukara gitukua atia so uguo niguo guthiete ugakora ati ithui politicians no ithui maica maitu ni marathi na mbere no miturire ya andu aria akuria thi ni ahinyiriku na ungienda kumenya mundu uria ukoragwo na andu kuria ground ni mundu witagwo MCA nie no ngwire andu ni mararagira nie no ngwire andu ni maingatagirwo cukuru ukona kana ni gathiite gatari kiratu ito ndikirio ku gicagi ningithi maundu-ini makwa ri ndirakiona kana gatarukire so uguo niguo bururi witu uhana na riria raia ciana ici ningi ri ciana ici twina cio ri citirakiona maundu ciramenya ciumuruke na ciire ateti enough is enough uguo finance bill kuri hari magoti mau marerwo ri tiuru korwo no kurihwo na raia yone andu aya mararihia igoti niki no ndungitwira atiriri ni wari na finance bill ya 2023 ukiongera magoti ciana nyingi ndoka ngithikagiriria your sister radio your sister radio Kameme gukirwa atiriri ati ciana nyingi cia colleges na universities mundu ekurikia kothi yake atigie mathire tondu makiria ma milioni imwe uguo korwo finance bill ino ni bia cikarogotwo igateithia ciana ri I have no problem ndathi thibitari thondekwo mwana wakwa thome wega barabara nacio ngigere barabara itari na marima oko ni counties ri tutige gutura tuita tiri bara kuria macinani tondu year by year tuka kuongerera mahiga iguru wa mahiga twanjie riu gucenjia at least ukamenya he gatura wacenjirie ugikarehera oro wa kabro maisha magicenjia you know people will appreciate ati kiria turihaga ni kiratukinyira no kungikorwo finance bill ya 2023 mundu arugamite hake nja ndarona undu uracenjirie don't expect ni egwitikira igoti ringi riongererwo mwaka uyu uguo ni ndera kurikia na kuga ti urihi wa magoti andu mena thina naguo ni gutironeka maendeleo mubunge utarari kindu utarari kindu agithurwo umuthi wena indo nyingi muno MCA utarari kindu ndarari nginya kira iratu igiri umuthi uyu njohi ona ndanyuaga iria anyuaga ya kanuthu maturaga mekirite mizinga iria njigua ya 9,000 ni tondu kire munyi wa njohi so life ya politician irritate the general public kuringana uria maraikara yes thank you twathi na birna gwicira ndira rutukire thini wa thirikari cia matura na kuokore thini wa county tukimenya implications kana maciaro ma kuja finance bill hihi magukorwo makihana turigire president akiuga budget ni gukorwo iginyanyihio na koguo mukorwo muri amwe aria magukorwo makiaffectwo ni ndeto ino ndie kumuhutira njira hana tugithira mbere no gaguririkania ati ndina besha ni muhotani witu wa ikirekari ya keri ye ndakwendo gathi weekend uguo moko matheri na ndina box ithano ucagure imwe kuhitukira *317# *317# ikira gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe ucagura box imwe hari ithano na no ihotanire nginya ngiri 500 ni *317# 70 nginya ngiri imwe cagura box imwe hari ithano no ihotanire ngiri imwe ithano 10 50 igana nginya ngiri 500 tukinikirikire kariri ikigera thagiri cia rucine Chefman yes tugicoka thutha hanini tarungicuthiria gatheti nyingi umuthi iraria horo wigie governors gukorwo makihuthira gacira karia karahuthirirwo ni president gagukanja kindu gigwitwo finance bill ona guku Nairobi na Makueni ni marakorirwo makiamba kurugamia finance bill yao githe muhigona nyu muri again mabete wika mugaruko ko Nairobi no kumwego wakuo na gucia Makueni ni gwakeri koguo ni kuonania ona inyuire ni tamureka maundu mutegwiciria muingi muno ni tamuraruraga president mugeka mugakofiore national assembly ragika wabere yabe gikira mukana ugo tugutwikaga kuligana na constitution na gwishia muratako ne ukunyitithia gwishia mugika finance bill yanyu you align yourself with the government of the day uria thirikari nene irauga mugacoka mukoya maundu mao mukatukania thiini wa maundu manyu despite ni mwikite devolution tondu mbeca ciumako
cuma kwĩ national government ithu tutihota ku generate na njokerie aikari a Murang'a county tondu I think county ino itu ya Murang'a iyo koti ya mbere no ya keri ukorwo tukihota kuungania resources cia revenue thĩinĩ wa Murang'a through the leadership ya Gavana itu Irungu Kang'ata tutekuongerera magoti kuri andu kira twekire ta county itu ya Murang'a na MCA ni kuhinga loopholes iria ciothe cionekaga tukimba tukigeria ku direct governor eke kiruta automation na tukimituya za policy utiri kuriha kashi ringi tukiingira thiini wa bunge ya Murang'a for example ni gurenda kwa example tunganagia milioni 350 na twena pending bills ya bilioni 2 tugikirwa horo wa pending bills na correction yi tukiona acha kiba tugerie muno tuhinge marima tuone mbeca ni undu wa current na horo wa development project so what we did tweke automation na kwenda kugeria kusave mbeca icio niguo tuko tugika project ite tureka daikeno wakerire twekire ta Murang'a county current na jokerie nguguite horo wa Murang'a county kuma 350 ni hindi turakinyiria correction revenue correction tuigite marima mothe 1.1 billion na mimi ni pesa nyingi muno irakiura no ugirora 700 million ikiura cia jam huko-ini ya andu na ndikoigwa hekanda irare CC wa trade thiini wa Murang'a uria worire ari kugura mucii mukaa munene kuri America ona nitwenda gwikira thiini wa bunge uria angehota gwikona Interpol acoke tugicokeria indo citu cia Murang'a na no watumite kiganda kiria keiria kia maragwa kiria twanendia kuri arimi kigwe so kindu kia mbere nguite hara mbere ni kwamba kuhingiriria uici kana uri wa mbeca wagatatu kia twikite ta county ya Murang'a tunayo all MCAs na governor itu na office ni kugira ku identify k ward problem na project cia ward na nikio augi na kiru gitagwo community project igakorwo we ni rona kahinda uthi kwaria na governor waku thina wakwa nyuniki for example ni gwakwa ndabete kuona tutiaina na thari ile ciagirire either renovation kana gwaka so in my ward abio kwamba gwaka irariria na renovation tondu hena kiru ko wika or employment tondu umenye ECD ci under county government kuwa adiku awera me kwandiko ni thirikari either in permanent and pensionable as we proceed no riri mwana ucio athomithio ni muthondekeri hari hagirire niguo akoe na meciria mega mwarimu ucio uga kumwandika ena kirathi kiria kiagirire na niguo tuko tugihota guteithia itura wa kiroko ni horo wa inu wa kurima ni turagerie muno kugeria kunyitania mbeu njithi na anake gwice ni ithuita Murang'a county ni twonete thina wa youth gwitu nikio twambia kindu itagwo Murang'a Youth Service ona iko ina challenge ya tunini tuthite na mbere of which now this financial year niguo tugota guteithia gukiria polytechnic citu tundu makiria thina uria ukire na horo wa mbeu njithi anake itu ingi mathomete horo wa mawira ma white collar jobs kwandikwo maoficini no ngia twicirie kugarura anake itu makona kindu itagwo skill labors ile gututeithia thiini wa unduire witu o muthenya for example horo wa manufacturing wako ni wathoma oko ni horo wa mechanical engineering kwa witu na ndakwite 2 years ago hindi ngari yakwa yathukite no ndungiona mechanic ndurire icio ka gututeithiriria gwaka ngari kwa witu tondu anake itu mathomeire horo wa education bachelor in education wako angi meka horo wa biashara no tutina skill mundu kindu iki ni giathuka ni gututhondekwo na tuna matura mau tuna farm equipment tundu ndio angiria ithukaga iguthondekwo no ugakora atiri ni irare thina oko nginya ni bombo cia kuhuhira oko ni urimi anake itu machine cia ukama oko ni horo wa mai ni kumekete horo wa plumbing kana ni guthi wetherera so those are the kinds which we are doing so ona thirikari no igecenjagia horo wa finance o igo tu affect ithui kia to wika to ithui twahitukitie itu tuka sawa kia to wika no governor guturehera aikarite na ofisi ya marore maturehege itago supplementary budget twabe turoe ni kuningi tukwaria aiko he mbeca ciwikate cikurengwo na hara guite horo ta MYS ile twamonete na turagere muno batwa polytechnic citu tumae kothi cia moko niguo ona ici mwanake ageciria guthi agirie au athi wira Mombatha ena kothi thino hakiri-ini ciake agiwa nenda guthi Meru ena kothi agera guthi kwa mwecimu wa Limuru ona ikarite uguo ndaikara etho wira wa kuria mugunda-ini ena kothi moko-ini make ngari igithuka ena ga toolbox gake no gwaka so tugitagira nyamu ino igecenjagio ona ithu tugucenjia o toya gukwirite we align ourselves with the national budget akoni nio matuheaga mbeca ithu citu turongania either tuthina mbere kuhinga marima mau tuone kana to compensate to kana to gukirengerwo bilioni imwe kana kiria kingi kiagirire so I think ithu ta Murang'a twirindi na tukwiharira na governor itu tugia na supplementary na tuko tukimikarira na kwa adjust ni hatu kwa adjust na niguo tumenyaga kuthi na mbere mosh Kawambui ni turona ni mu kwa affect tondu president ni arakorirwo akianira akiuga county ni mwe gukorwo
ya iria irongagĩrĩrwo mbeca na no nginya ikorwo nginya riu ikirengarengerwo tiga riu icio irongagĩrĩrwo ikirengarengerwo makĩria ndeto no ikumu affect na njĩra hana tena nginya rĩngĩ mwambe mũikare thĩ ta mbunge nigetha mwĩke mũgarũrũku maũndũ marĩa mũrendekithĩtie. I think I agree. Counties nĩ igũtuĩka affected no ningĩ nĩ wega twĩrane ma tondũ ona thengia gũkorwo projection ya finance bill area bill ira project tukuoneka na finance bill gũkĩgwa na kana gũkorwo nĩ ya withdraw bunge ndĩreciria mara projectete ku correct 346 billion na president ya areheririe nĩ aracokire araheana solution arauga atĩ nĩ gũkũgĩa na kĩndũ areta austerity measures kwĩ department nyingĩ nĩ ikũtinio mahũthĩro macio nigetha mahote ku achieve deficit ĩrĩa ĩrarĩ ho na niĩ ndarora ngona onokorwo nĩ tũkũhe mbia cigũtinio tondũ already nĩ aheanĩte solution ya kũrĩa mbia ici marima marĩa megwethwo mbia ici cihũre then ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ maũndũ mamwe ma marĩa aratargetete ku achieve magĩrĩirwo ku achieve tondũ rĩrĩ mbeca ndanona na igoti rĩrĩa arendaga no nĩ acoka uga atĩrĩrĩ mheshimiwa wa Kahumbu-inĩ na wa Limuru East matigũcoka kunyua cai ũrĩa maranyuaga ũguo okorwo tũranyuaga 1,000 rĩ nĩ acokio mwena ũrĩa wa development ũguo ngenda gwĩciria neno nĩ conversation ingĩenda wĩte andũ arĩa rĩu me mbunge ĩyo nene moke matarĩrie mũingĩ tondũ ndũngĩtwĩra nĩ ũgũtinia mbeca cia county utinie taru office yake ni arauga milioni anga cigana igũtinio ya presidency ya first lady judiciary everywhere so maratinia nĩkĩ nigetha maihũrie deficit tondũ kũringana na ũrĩa ndĩreciria finance bill ĩrĩa rĩu tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ni ya 2023 so meaning deficit ĩrĩa nĩ kũihũrio nĩ austerity measures iria igũtĩki ũguo in terms of development nĩ ndĩreciria nĩ tũbatie gũkorwo o ũrĩa matanya mararĩ mathi na mbere tondũ ngĩgĩtwĩra no watũtinia bilioni 5 ta counties watinia nĩ kũngĩ ngũigua nĩ bilioni 5 so mbeca icio ciothe rĩ ũratinia nĩgetha ũhote commit your plan ĩrĩa ũrarĩ nayo ũguo ona tũgĩtuĩkaga affected ta counties nĩ ndĩrenda gwĩciria president tubarabara tũrĩa arenda gwaka na finance bill ĩno no tũgĩakwo angĩkorwo mũtaratara wa gũkinyihia nginya no akĩigua nĩ arenda gũkinyihia budget ya cabinet nĩgetha ahote kuona mbeca iria ingĩramitirwo nĩ finance bill so nĩ tũgũtuĩka affected but ti mũno ũguo angĩkorwo andũ nĩ megwĩtĩkĩra kũrengarenga mahũthĩro mao ma departments na counties arĩa maranyua cai kombe 5 rĩu manyuae kĩmwe arĩa marathiaga na ndege rĩu mathiage na mbathi arĩa marathiaga na once saving icio ciekwo rĩ nĩ cikũihũria deficit ĩrĩa ya 346 billion and we will be able to achieve kĩrĩa finance bill ya 2024 ĩngĩrachievire ningĩ nĩ akorirwo akiuga nĩ gũkomba I think ũkĩndũ ta 1 trillion akĩrĩ na nyũmba cia mohoro nĩkĩ Chefman ndoigire akiuga nĩ tondũ wa shake up ĩno Balisi Maina na nĩ wega wĩte financial analyst tondũ ithuĩ tukĩrĩ ateti tũrakĩgerio kwaria ũrĩa tũkĩaragio gũkũ mitaani it is in public domain the contentious finance bill ĩrenda ku achieve 346 billion you cannot now tell us ati tondũ ndĩna achieve rĩ we need to go gũkomba trillion why mau no mathabu manini ma kĩrĩa tondũ angĩkorwo nĩ ĩragĩthire na mbere no anga hihi ũngĩragĩkombire then why would you borrow ũngĩkomba mbeca nyingĩ gũkĩra iria irarĩ ũnganie nĩkĩ there is a problem so you need to weta mũndũ agũtarĩrie na ndakwĩra angĩkorwo austerity measures nĩ ĩgũstand kaunti itũ ya Kiambu ĩtinio milioni cigana ona kũrĩa kũngĩ mbeca icio saving icio rĩ ndĩreciria ciagĩrĩrwo gũkorwo ikĩendwo i achieve project iria ingĩramitirwo na finance bill
Chiefman tukiongerera thini wa ndeto ino na tukimreka both county na national government tariu no atuhe kare example kega muno te mbere mbeca iria go 350 million this ni murongereire muroka tu a 1.1 yes billion yes turuthori difference ya makiria ma ciringi milioni 600 makiria ugirura milioni 600 tuhure na minimum hari kindu gigwitwo miaka 5 turari huru kuma bilioni 3 iyo ciurire mihuko-ini ya arume na nikio nginya andu maranegena magatuika frustrated mako nginya mbeca ci ithiaga ku oko national government yo togo corruption ni kuretwo iguru muno makiria then ona ni kuroneka budget iria tuthondekaga muno ri ona tuteithia wanjiku ta tuone mbeca cia kuria he undu mwe na murata wakwa ni kugwetete aho uguo thini wa county government wabere ndigi support turengo mbeca kira ngwiciria the president agiro wika ni guthina bena kuhuthira budget area kana finance bill ire yari arastia ndigo tuti atuike affect kurengo mbeca ithuĩ nuona measurement ure twekite na ndirenda gukorwo kwina benchmarking county gicioke benchmarking kurora mbeca ure ciuragira wagatatu county government ithuĩ ta MCA andu mecia twina mbeca nyingi muno andu imwe ithuĩ tukorwo twikuria ndu guteithiriria aikari kuria uririkane MCA nu ukorwo haria ground ni o muthenya no menya uguo murata kugite rwa kurarira no uramenya no ina biru ya thibitari tarudi na murata wakwa arokire gwakwa kunjira ena biru ya Kenyatta ya 600 nini yerite thino afara mundu koragwo oficini gwake kana akorwo nginya kirumo thiini wa mitandao-ini ni MCA na rimwe wakora fayo tia county government ni national government ugithi kwira muthikiririe eno ti yakwa mujumbe nake ni arehitha kiuga ucio ni kumuhenia na muhenia farani cia county ni magiro gwaka tondu already gwite hari uguo ona Wanjiku ni agete gukorwo agikurania national government projects na county government kana thirikari matura ni iriku na kiothe wakinyo horo wa thitima MCA no menya akora gutena thitima no teituge no ucio ni wirati wake no national government na ungihitia uthiwire mubunge ati na kundu iritura fulani riranage na horo wa thitima onaga tari gucocera racocera andu aria o MCA uyu no agithi haria mathiko maria mothe meitura either ni 10 kana ni meri kana ni uhiki ni MCA wagiro wikati gukorwo gicurika haria uguo mubunge maita maingi maponyokaga kokire gwatiriri ungira mbeca iria taru here kurariti horo wa kuongerera mushahara ithu ra utige turongerera igura utige twerago matie kuhenanagia andu ono akwire mbeca tunganagia kana mushahara amwe mwisho amwe ni 80,000 riu ni tani 80,000 na iria ndoraga hana uguo ona thia beyond mwike witu mbeca MC ndakona mbeca no mundu ri ukohetwo mathina maingi ni MCA na ndikiona ithu tugwatiri county government turenda gwika ni kugeria gucokania mbeca tiekura o uguo abunge aria mangihota kurigiria mbeca maheane per the project na wendi wadu uthikiria ground na ndikiona nginya mundu mamakirwo muno MCA matirahuru gitumi niki ithuĩ turaruta wira kuringana na katiba itu na kugeria kurigiriria ujuhujuruka gwa mbeca na ngarehe kaundu ngwenda gwire undu umwe ndirabatara guthi gukomba mbeca ingi ndirabatara gwika maundu maingi muno ma deficit ya 150 billion kiria agirwo kwa gika undu wa mbere na niguo kwa good example ugithia super Uhuru highway super 8 irahingitwo wiki igiri o wikira tunnels umenye ngari iria ciothe cirwamaga hau uguo icinaga maguta na iyo ni ndora ya guthi kugira maguta mangi kekio ni kunyihia wanagiku wa mbeca kurari kihoro wanagiku wa mbeca ni kuatiriri tutikanone minister utire hindu ngejira turathurirwo minister urabatira na igo yaku ukagia na chase car Subaru inyua maguta ni ndaina Subaru ndafoze kumiga nyumba ikotoro atia meguri MCA ndatura na wandu wa ground ni moyo no Subaru inyua maguta mabe cigana ucoke wikire chase car igiri wewe na V8 mbere yaku ne chase car Subaru thutha ningi ne TXL andu cio othe marute ni borithi mekugwira no ateng'ania uguo na ne PS aigana ne ministers aigana abe arenge icio utuike kuma umuthi utiri mundu uko ina chase car we ni tukwike humo we minister utiri mundu ina uthu nawe pride ino ingene awe roriko onoko ni horo wa pride thie India minister ona thia na bathi thie Finland prime minister ko wathia na kiria bathi ona former prime minister wa UK kuria tuheagwo mbeca aturathia na muthikiri wira koguo ni igo ya andu aitu president arore one aya nio matuma nyone thina uria wikura nio maramuthukiria ambe amahererie facility icio
Ohoro wa cai na mandathi kũrĩa marĩaga meherio matige gũikara ofici-inĩ. Wa gatatũ media agenda yake no akanora gũkugĩte angĩkĩrĩra ma ambassador makĩria ma high commissioner representative mabũrũri maya mangĩ target ya kwendia indo citũ ithuĩ nĩ ũndũ tũgũthũra thĩna kũrengwo magoti tũrĩrĩ wĩna mbeca nĩ tũtangĩka ona tũtegwĩciria ũhoro wa bara mũno kana maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũkwona atĩrĩrĩ wongĩkorwo nĩ wathũkũma milioni ciaku ithatũ na nĩ milioni 2 thirikari ĩcerwa nĩ gũgũ kabara tũkũnyitana nawe no ũyũ ũngĩ tuite mahiga harĩa ũguo twĩtagĩra kĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe so my main thing nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũkomba mbeca ingĩ nĩ tũhũthĩre budget ĩrĩa ĩrarĩho tũhinge marima mothe ngari ciothe na last time kwĩrĩ ngari ciarĩ ya Milimani Mercedes cia goro nĩ ndĩ gĩkũrwo mũthĩ ciathire kũ ciendirio atĩa nĩguo tũrĩkie horo wa kũ import maguta kwa wĩingĩ mũno ngari ya thirikari wewe mwandĩko wa thirikari ndĩgakorwo ĩkĩria 2000 cc kana 3000 cc no rĩu V8 mũndũ wakwa kũrumia ũguo V8 na nĩ ya thirikari yaku mũndũ kĩũmbedia na thĩna nayo kũrumia ũguo enyua rita ithatũ rita ĩmwe ya petrol nĩ cigana ciothe nĩ cia petrol so ngũciragia no ngĩo twambe twĩke karuta kau ũguo na twĩcirie horo wa Wanjiku ũrĩa wĩ ground na kũmũnengera priority ciagĩrĩire ririkana revolution ĩno ĩna anake nĩyo yambĩrĩirie ona hĩndĩ ya mau ũririkane Dedan Kimathi marĩ imwana hĩndĩ ĩyo na no marũ wakũra mũtitũ-inĩ tũkiuma hau ũguo tũgĩũka 92 Orengo marĩ mbeũ njĩthĩ cia university tũgĩũka wĩra twĩna ndagĩka ĩno no ĩko revolution ĩno ĩnao nĩ ya thimũ na bendera ya 1992 ya Orengo yarĩ ya mahiga na gũcina taĩri ona anake mararĩ na horo wa mũgomo ũyũ gũcinwo gũkũ na indo ici TGNZ ĩracina maandamano mararĩ mahaki no hena mĩitũ ĩrĩa yagĩoteka advantage na gũkorwo tũgĩka sponsor so me I was thinking kana meciria makwa nĩ ithuĩ tarĩu for example nĩ tarĩu wakwa nĩrarĩkia gwaka natharĩ cia wodi-inĩ yakwa iria ĩrabataraga iria ndĩamĩa ũmũthĩ ngavana ngiuga nĩ twandĩke andũ mawĩra nĩ mekũona ko mbeca iria ndĩrahũthĩra gwaka natharĩ rĩu ndigũhũthĩra ngũhũthĩra mbeca iria o cio iria ndĩrĩ nacio financial budget iria wanja gwaka bara gwĩkĩra indo cia maĩ so ndikuona agĩrĩire kũrenga gacunjĩ karĩa atũheaga kĩrĩa ngĩrauga atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩramongagĩra ndikuongerera wanyita kerĩ ndĩmũnengere o kĩrĩa ndĩramũnea kerĩ ma minister ya ambe aherio othe na nyihie from 22 ara 14 okorwo ma PS kuma PS agwetha ate nĩ moke 12 kana 20 kaũrari ta Gen Z ndĩra kwaria fact twari oro agũsave mbeca nwanyita twari oro agũsave kĩ mbeca okorwo nĩ ũrĩmi nĩ twari na fertilizer ĩrokĩte president ana rĩciria wega mũno wera hena mũtaratara no fertilizer no yokĩco ĩkĩrwo mahiga ĩngĩrĩigwo nĩ ũrĩire Mombatha kũrĩa maguta makĩũrai niawe rĩu okonenda kũrũĩra no okonenda gũtiga legacy njega mũno ĩrĩa ĩtarĩ yatigwo nĩ president ũngĩ nĩ hĩndĩ ena ihinda rĩega rĩa kũhũra bathi na kũhata nyũmba ĩyo yake ata kũrũmĩra andũ arĩa angĩ othe so minister mainũke anyihanyihie andũ acio aikĩre target arĩa maratu president kũrĩa kũgũra indo citũ tũgĩe na ndora nyingĩ ndora ingĩ kiuma ciringi nginya 99 tũgũkorwo tũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire okorwo nĩ anake aitũ mawĩra to improve our TVET to improve makome na knowledge rĩu reke no nĩ twakiuga atĩ tuna contract cia anake tũgũthi mawĩra kũrĩa nĩ igana mena skill labor wathiĩ Germany tonida na thiĩ Germany nĩ thiĩte US ũrakora wĩra ũrĩa ũheanaga mbeca kũrĩa ti wĩra wa office ta manager nĩ mũndũ wĩkĩire carpentry mũndũ wĩkĩte masonry mũndũ wĩkĩte electrical mũndũ wĩkĩte horo wa sewer line horo wa kũingũra plumbing ucio nĩ hakorwo na mbeca nyingĩ mũno gũkĩra nginya manager wa bengi no gũkũ nĩ vice versa manager na mbeca nyingĩ gũkĩra kĩ mũndũ ũrahingũra kũrĩa kĩrĩa cio na kũrĩa kũngĩ so my opinion is wewe weherie budget ndakanyihie allocation cia county kĩrĩa agĩrwo gwĩka no kũhinga misuse ya mbeca citũ mĩtaratara tũu ũngĩra mũndũ ta Sudi na arĩa angĩ gũthima makwaria ma kũrĩa na mbeca kiugaga na hĩndĩ ĩyo ni Wanjiku wakwa aranjĩra ũhoro wa thibitarĩ gũtirĩ na ndawa hĩndĩ ĩyo Wanjiku wakwa aranjĩra gũtirĩ bara hĩndĩ ĩyo Wanjiku atĩ kũrĩa no hwainĩ akarwaga TV akona kũndũ kũngĩ nĩ kũrahe no mbeca na finally Mount Kenya na ithuĩ nĩ tũngĩa twĩbange tondũ kĩno capitalization ya mbeca Mount Kenya tira aikinya no kũrĩ kũngĩ no nĩreka ĩyo nĩ gatũma nginya rĩu nginya ciana citũ nĩ cira drop thukuru so basically those are my opinion I think tũgĩka ũguo tũtigũkorwo na thĩna wa gũkomba na kuongerera thĩna tũgĩke harambĩ ya Kenya ng'ima mũthenya ũmwe paia tũhinge bũrũri tuge ũmũthĩ mũthenya gũcanga mbeca mũheci tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maybe no kũhutia ndeto ĩyo mũno ya atongoria rĩmwe mathurwo tamonaga nĩ kahinda gaitũ rĩu ga gũtĩĩka
nä kahinda gaitå kå menyeke kä humo nä ratuä kire minister koguo o tå guo mweciarauga ngari ta ikå cinyume thutha thiä na thaa cia goro na ti å ru gwä kä ra kä ndå kä a goro tondå ti å ru gwä kä ra wega no nä atä kå hana ta tå rathirä kia andå then tå coke tå igue kauntä tå kå nyihia mbeca the other day Gen Z mara complain nä å ndå wa corruption no igua hena tani ta 500 iroria cia bataraitha itina kinya na ciarä cia kå heo mai mabunda maria mararehire thina muno bataraitha ukaigua maguta ni mora kana corruption ile kana horo ige maguta oro G2G ni twatongia arume ni ta hena specific arume ile twokire gutongia thina wa bururi wake wa mbere kindu ingienda kuga ni atiriri undu ungi president abati gwika MP mundu wothe mubunge ni matige kuonekaga tari gakai kanini tondu taru nie na mheshimiwa ithu turara icagi nie gwakwa gutire wacimeni gate-ini na gutire mundu njuragia tondu wa mbere raia ni amenyire atiriri hatiri undu munene tiga guthurwo ndathurirwo hati undu munene njikara na andu hau uguo no ugakora mubunge athurwo ri kana andu aya me hau iguru ri national government in fact witangi wa mbia nyingi uko national government ni hinya muno wone MCA na Cheska ni hinya wone MCA na muthigari ati umurangirite tondu MP athondekaga arangagirwo we ndagakue gwikwo githurano tondu MCA angikua gutingikwo githurano you know maundu mau mothe ri makwenda kuonania mundu uri atari mundu munene ri nikio urona nginya macokete magakorwo na kwari watho ucio ndingimenya ni uriku ndwagirwo gukorwo we ita conflict of interest ati we ni we mubunge kana we ni we MCA no no ruta atenda iria nene kaunti-ini kana national government tondu what you are doing uramithia andu aria angi chance ya gukorwo nao no magikorwo me biacara-ini na thirikari biacara icio ciothe uigua barane yaheo tiririoni imwe uririkanage icio ni bia ciaigirwo abunge magoka through tendering mone mbeca so mubunge na andu aya othe ma minister marorwo matige gukoragwo ati mahana tari tukaitu nini twathurirwo icagi-ini marekwo maikare tondu wathurirwo ni raia ukorwo nayo hingo ciothe uguo nie gaira kuga atiriri president nie ndeciria ni ekite wega ni kuga ni kunyihanyihia na ni turenda kumwirorera muno tuone uria ekunyihia maundu no ungithie unuti twana twaku tutire na mutugo tondu we MCA kana kaimaga gate-ini kuonia twana turia tungi uria kwao mari ya wega wagirwo wite twana twaku utwire mundu ndekaga atia president yete andu ayake amere mundu ndanagia ki na ikuyu ni kiaugite wahuna ukahumbira nda gikuyu ni giakiunuhu na ni witikitie uguo tondu riri mahumburia nda muno ri ni uronire maundu maria mathiite bururi-ini riu uguo nie ngitirihanya mwe debate yo ri njuge no mutugo ni etiquette iragire thiini wa thirikari nene ati mena indo ri ni marenda kuonia andu ki na indo cia muingi ri umenyage ti ciaku ni kuri tofauti wa indo ciaku na cia ki na cia muingi we indo ciaku ri wa indo cia mundu ri ciagirwo gukorwo ci hau kuu ikaraga cia utinda ukionia andu ati wina kindu kana ciana ciaku president arehe discipline teria ikoragwo irehetwo ni magavana taru gavana wothe he maundu atangienda ati aonage ati taru no uthie taru MCA no athie arute milioni gavana arute 500,000 haiwezekani president ni kumuria gavana ni kuria MCA ni kigurathie na mbere tondu uria weka no wanjie ku expose county yanyu ati kwina ki kwina wici MCA agirirwo gavana aruta 100,000 MCA agirirwo kuruta 5,000 kana ithatu tondu ndungikira mwike ati no ugakora riu national ri urakora president yagutumanite na milioni no MP araruta 20 igakionania hena ki uguo ni mutugo wagite thiini wa national government na ni ukwenda riu mutugo ucio ukinye handu wirwo riu president oe giboko na amere gutiguthio
Thank you. Gatho cia mwanya ndere toba tuikiria na nigetha tucokererie tugathutire ndereti na tukimenya ni mariko mekirirwo urito thiini wa mwaka uyu wa thirikari twakiingira thiini wa kuria Kahumbu thiini wa kuria Limuru East tukimenye ni mivango iriku nayo menayo kana ningi tukwambia kwirucia finance bill twikore mwaka no wathira na gutiri undu wagikwo na no wega nguririkanie tugicokereria ninguka na mbeca box ni iriku wacagura ni kwitukira *317# ikira gatagati ga ciringi 70 nginya 1000 cagura box imwe hari 5 ni ukurwe na kanya ga kwihotanira nginya 500 ni *317# mbeca ni gatagati ga ciringi 70 nginya 1000 tugicokereria tukwa twina DJ Buffy K na Nonsizi ndugathie kuraihu uya Orerorera Kameme TV. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#.